Mbica ĩno nĩ ya mũndũrũme ũratahĩka thakame na ti atĩ arĩ na thĩna wa mwĩrĩ, ĩndĩ gũtahĩka gwake aroiga nĩ macũngĩrĩrio ma haro ĩrĩa aratungirio nĩ abithaa wa borithi wa rũhonge rwa AP. Arangwata arambirie kunumia, arambũra mũno. Nĩgetha ĩcindĩrĩre wega biũ. Kanda tabĩkaga ndakame ona kĩrono ndakame. Kũratuĩka thĩna ũyũ ũrambĩrĩirie rĩrĩa mwanake ũyũ araregire kumugurira mũcuba wa njohi na macũngĩrĩrio nĩ haro ya mwĩrĩ. Arokire akagucia arakarekia ndĩ aragakinyanga makinya make thori rĩu no ndakame karatabĩka. Ona twakinya mbuno maĩ karambirie gwĩkĩrwo rĩu no ndakame kararuta nginya na thutha. Arĩa marageririe kũmũteithũra onao marekora hairo na rĩu ũmwe wao aratigirwo arĩ munĩku kũgũrũ ũngĩ nake arahonia njamio cia nyahunyu. Gũkĩra Muthigari aranjũkĩririe na ikombi. Rĩrĩa mũrari wangu nĩ randu ina ngwenda tutware mundu thibitari aranjira ndarenda atware thibitari arenda akuire bau nĩguo cira nĩguo evidence yake. Aikari marauga ũyũ nĩ mũtugo akoretwo naguo wa gwĩtagia o ũrĩo na mbeca cia kũgũra njohi makiuga ona mangĩmũbatara gũtirĩ kũngĩ mangĩthiĩ kũmwetha o tiga irabu-inĩ. Na Muthigari gũtirĩ ũndũ ũngĩ arutaga Kiamatugu gũtĩra ũngĩ thaa rĩake akoragwo mba. Mũthenya ũngĩ tũrarere kwa ngabo ũtukũ mathĩte na mwana magacoka mwana ũcio makamũgwata makamũbingira barĩa marĩa mbia. Kĩrĩro gĩa Aikari nĩ atĩ maabithaa aya maikarĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda iraya na rĩu handũ ha gũkorwo marĩ ũteithio kũrĩ o matuĩkĩte gĩtango. Borithi ũcio nao erwo kinya na thuthurio nĩ thirikari nĩgetha maũndũ aya mothe marapendi Kirinyaga tũtigece gũkamwona tondũ nĩ borithi auma kĩrabu akinyona arĩa mangĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, OCPD wa Gichugu igĩte atĩ abithaa ũcio nĩ aikĩtio ngono na mĩhang'o ya ũthuthuria nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.